Nĩ Jumatatũ mweri 5, matanya maitũ weekend yanyu ĩrarĩ horeru na atĩ mwĩna wendo na thayũ wa Mwathani. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ceceni ya Inooro TV. Ĩtagwo Michael Njenga Njamba ya wĩra. Kũhana atĩa, mũndũ wakwa? Ũhoro wa weekend? Nĩ ndiĩ na ũru. Niĩ ndĩ o kuo. Ũndũ ũmwe. Oigire Jesu na arĩa akũũre me ndũgũ. Me ndũgũ mũno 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 mũno. Weekend ĩno ndĩrarĩ na kabuku. Nataraga nĩ andũ aigana twaneta Kĩmũrĩ, aigana ona marĩ maranjũria mũrengeti ũrĩa ũreherio. Ĩĩ, ona niĩ weekend ĩno rĩ, ndĩrũmĩte kĩri mũno ngĩririkanaga atĩ andũ arĩa tũikarĩte nao haha. Ona gĩthomo kĩngĩ nĩ rĩrĩ harĩ ithuĩ tũrutaga wĩra ũyũ wa ũmemerekia rĩ, kũrĩ gĩthomo tũrathomire. Tau ndĩrageragia kũririkana atĩ ciama cia siasa hĩndĩ ya campaign, media houses were married. Nĩ kũririkana tũkĩũria hĩndĩ ya yarĩ mwaka ũcio trespass. Ũrathirire rĩ? Atĩ by kwĩragwo atĩa, twehiki twehikagia kĩa hinya tũgaikara kũu, tũkauga na tũtikwenda kũhikũka. Ona kwĩ amwe ndonaga ta maikaraga gũkũ kana ta marutaga wĩra gũkũ to o ũkiuma okorwo ti Ndigwĩciria ona nyũmba ona kamera citũ nĩ ciakonyagwo, ngwĩciria ciara ngwĩragwo tiga cikare kũu. Ũyũ akiuma Citizen, ũyũ ũngĩ Inooro, ũcio ũngĩ e e Mulembe. Atĩ mũndũ nĩ okaga gũkũ akerwo, agathiũrũrũka agathiũrũrũka, akauma Inooro agoka gũkũ guothe. Ti kwa NASA, ti kwa Jubilee, ti kwa gũkua kũ. I hope no niĩ hena kaũndũ kangĩ ndĩronire, Michael. It's a business opportunity. There is a gap. Hena The event gap, nĩ gap. ciahorio. Is there a business idea? Ito we are talking about for the dance. Tarĩu ndĩrageragia kwĩra rĩu ta rĩu rĩ, tauga andũ maratuona through Viusasa. Na Facebook Live. Facebook Live. Twĩna njamba njega mũno haha. Na online etwo www, we njiguaga ũkĩmĩgweta wega. www.inoorotv.co.ke. We are on cloud. Kũu ndũngĩkinya na ibũi ũgĩtindagia waya. Karibu. Rĩu rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ Weekend yaku ĩrarĩ nĩ wagaithirio mũno nĩ mũthuri wĩtagwo David Maina Thoita. David Maina is one of the experts a dairy thĩinĩ wa Kenya na mathomeire mũno ũhoro wĩgiĩ ng'ombe kũrĩa Netherlands. Twarĩ nake thĩinĩ wa Keng'ang'a University. Ndairwo Dairy ngwĩrie faculty. mũno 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 nĩ mũthuri wĩtagwo Dr. Mishra. Twarĩ nake ja nĩ maraigua na nĩ Mishra akĩaragia Gĩkũyũ gĩothe. Mena mũthuri ũgwĩtwo Churchill. Ĩĩ, na MC Jesse maranjĩire ngwĩrie mũno. O ũrĩa ũmwe ndambuke. Nini. Ndũkĩmwĩre oke gũkũ. Nĩ ngũmwĩra oke. Twarĩ nake harĩa Tipsies. Oh, harĩa Tipsies. Ĩĩ. Ona hau tũrenda ũgĩtũigĩre maũndũ online, artificial intelligence. Karibu atĩ sana. Tũrĩhutagia ũguo tũkona tũgathiĩ thĩinĩ wa YouTube. Mũthĩ tũrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ nĩ ngombo na njohoro, o ũrĩa tũngĩciĩta, ĩtondũ nĩ loans na financial management ya kwaya ta mahinda ta maya kwarĩ na campaign ya ihinda inene, nĩ wakombire mbia, bengi nacio nĩ ikorokeire na sacco na ibũi, ũgwĩka atĩa? Na tondũ nĩ cia gũtaha rĩ, tondũ nĩ ikwenderia. Ĩĩ, aya nao njiguaga magĩtwo atĩa? Shylock. Shylock. Oh. Shylock njiguaga akuaga gĩkombe kĩna cai, ũgĩthiĩ gwĩka ũũ rĩ, gĩgathiĩ. Ona nyamũ ici cia Ũrĩa ngumbato. ngorokeire tene. Ngumbato nĩcio nacio njũru. Ngumbato. Hena mũtumia njĩrĩga kuona ohete indo ciake na nyamĩkwa agathiĩ gĩthaka. Tondũ nĩ akũiyĩrwo. Ndũĩ nĩ megũka, ndũĩ nĩ itũra makogera gĩtanda mũrengeti, atĩ mũthuri rĩngĩ araire mang'ainĩ akomete ũguo, mũrengeti ũkeherio. Ngumbato njiguaga makuaga nginya mahiga ma riko wĩ hau. Makua irio cia ciana kana gagĩthiĩ ũguo na kamũkĩrĩa igaturu. Ĩndĩ mũthenya wa ũmũthĩ andũ marauga atĩ mũrathekana nĩ mũrĩ ahinge. Takĩrĩ ithuĩ twĩna thĩna nĩ ũrĩa ũrangĩtena nĩ arĩkinyũkia rĩrĩa arĩenda. Rĩrĩa akaigua nĩ enda. Actually nĩ gũtũkoraga tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, gũtirĩ na thĩna. Twĩna Peter Kariuki, Kimisitu Sacco. Peter Kariuki, karibu sana thĩinĩ, ndũkagĩe na thĩna, tũrĩ nyamũ ĩretwo artificial intelligence, twĩ kũrĩa ũguo thĩinĩ wa thĩ yothe. Karibu sana, kũrĩ arĩa marakuona na arĩa marathikĩrĩria Inooro, Kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega mũno, bwana wa ihũra, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, kũnjĩtĩkĩria njũke haha Kĩmũrĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra mwega mũraruta. Asante. Ĩĩ. Asante. Na Karibu sana. ningĩ, thank you. Ningĩ na Kimisitu nĩ sacco ya Mwanjirie atĩa? Kimisitu nĩ sacco yanjĩrĩirio nĩ tondũ wa aruti wĩra a NGOs kana macirika marĩa matarĩ ma thirikari. No thutha ũyũ nĩ tũcokete tũkahingũrĩra macirika mothe kana kambuni o yothe ĩngĩkorwo ĩrĩ Kenya na ĩrĩ na aruti wĩra nĩ tũmahingũrĩire. Onawe ũngĩkorwo ũrĩ mũruti wĩra na wĩna payslip no ũke na ũingĩre, to nginya ũke ũgereire kambuni ĩrĩa ĩkwandĩkĩte. Ĩngĩũka na kandi ya iria. Kandi ya iria tũtihingũrĩte, macio nĩ makinya marĩa tũrorete Na mũke muone kũhingũra. ng'ombe. Ĩĩ, hau nĩ tũrĩkinya no tũtikinyĩte. Okay. Ĩĩ. Ningĩ twĩna Edith Kamau kuma Equity. Karibu sana. Asante, nashukuru. Thĩinĩ wa Kĩmũrĩ ũguo nĩguo twĩtagwo. Na ũkĩgeithia arĩa marakwĩrorera na arĩa marathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno. Ũguo njĩtagwo Edith wa Kamau na ngoragwo Equity Bank. Ndĩ mwarimũ wa mbeca. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga. No njĩraga andũ matikanjũrie ũrĩa ndĩ mũtongu. Gũtonga nĩ kwa ngoro. Na nĩ ndacokia ngatho na ndukenagĩra wĩra ũrĩa mũrutaga. Equity nĩ bengi na tũkoragwo twĩna wĩra mũingĩ. O ũguo mũraria ũhoro wa kũheana marũni na ũhoro wa kũigithia mĩthithũ, twĩna insurance na nĩ tũrĩ maũndũ maingĩ tũrutaga. Holding ĩna kĩ? No twĩre hihi. Holding nĩ nene tũgĩkoragwo ĩnyitĩte bengi, ĩnyitĩte ũhoro wa investments, ĩnyitĩte ũhoro wa insurance. Nĩ tũrĩ na ĩngĩ ĩtagwo Equity Group Foundation ĩrĩa ĩndiraga na maũndũ rĩu ma community. Wings to fly. Wings to fly, financial education, environment, icio ciothe. Na education, wings to fly thĩinĩ wa education. Tũkoragwo na maũndũ maingĩ ma tũrorete na tũkahota kũringana na community na ũrĩa customers aitũ matwĩraga. Nginya kũrĩma, maũndũ macio mothe. Oh. Ĩ ndĩronire handũ mũrenjete borehole mũno, mwenjeire andũ maĩ. Tũthiaga kũringana na ũrĩa andũ marakiuga na marakĩenda. Rĩu tũkahota kũ integrate na community. Rĩu icio nĩ mbeca cianyu, mũkona hena need mũgateithia community. Rĩu nĩ tũrehe mbeca cia o kambuni nĩ ĩrĩ kĩrĩa ĩtaga CSR arm. He mbeca igaga kando cia gũteithia community. Na gwagĩũka andũ angĩ partners arĩa tũrutaga wĩra nao. Ta Mastercard. Ta Mastercard. Okay. Michael, ũmũthĩ tũrenda kwaria ũhoro wa ngombo na njohoro. Na njohoro. Hena kĩbindi gĩetagwo Road Hog. Ũkĩririkana? Mũndũ anyitagwo kũ ũkona Solomon somebody at Equity. Ĩĩ, ũkona atĩ ũkona ngari ĩyo ti yake wika, nĩ ya ngombo. So cooperative. Ĩĩ. Na atĩ andũ kũrĩa bypass, kũrĩa andũ mararĩa nyama, andũ mararokerwo ũũ. Tondũ rĩu nĩ kwagire mbia, nĩ ũrarĩa nyama na bengi nĩ ĩrenda Na kakari bengi nĩ kayo. ĩrenda ngari yayo. Nawe mĩcurĩtie kũrĩa ũguo hũgũrũrũ-inĩ. Michael. Mũthenya ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa njohoro na ngombo. Kaingĩ andũ nĩ makoragwo, ũgagĩthiĩ na ũgagĩkomba. Na ũgĩkomba, ũrakomba ũĩhe kaũndũ ũkwenda gwĩka na nĩ ũgacokia mbeca icio. No rĩngĩ maũndũ magathiĩ makahĩtana na ũgakora rĩu nĩ wĩkorire harĩa hetagwo, ihinda rĩa kahĩndĩ merũka. Atĩ wĩ handũ homũ na ihiga. Wĩ handũ gatagatĩ ka handũ homũ na ihiga. Nĩ tũkwenda mũthenya ũmũthĩ kũrania atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ũngĩka we? Tondũ gwĩkomba gũtũire gũkombanĩtwo. Na gũkomba no gũthiĩ na mbere na gwĩkombwo. No nĩ atĩa ũngĩka nĩguo ũkorwo, ũkĩhũthia mũrigo waku? Wa mbere, ũrĩa ũkũrĩha, na wa kerĩ, mbeca icio ũkĩoya. Ũroya atĩa? Wa mbere, tũkĩanjĩrĩria o hanini. Njũkaga ngathiĩ harĩa bengi, ngathiĩ Equity, ngauga ndĩrenda mbeca, hingo ndĩna bata mũno, nganengerwo marũa, ndithomaga, ndiĩkaga atĩa, ngahũra irore na wĩragwo sign up, sign up, pengine hatirĩ mũndũ ũkwĩraga kwanza soma hapa. Ta nĩ twanjĩrĩrie process ya gũkomba yanjagia Na kwanyu kwanja sacco. Twanjĩrĩrie na sacco tũgĩgoka bengi. Okay. Reke twambĩrĩrie na gwitũ sacco, ũhoro wa gũkomba. Ũhoro wa gũkomba wanjagĩrĩria o kwĩyũria ithuĩ ta sacco rĩ twanjirie nĩkĩ? Na twanjirie nĩ tondũ wa mawĩra merĩ. Wa mbere nĩ ũndũ wa kũiga tũteithie memba aitũ magĩe na handũ marĩigaga mbeca. Gĩtũmi nĩ tondũ ona ũgĩkombaga ndwagĩrĩire gwĩkombaga kĩndũ gĩothe. Nĩ wagĩrĩire gũkoragwo wĩna hinya waku, wĩna ũhoti waku ũrĩa ũngĩtũmĩra gwĩka maũndũ marĩa ũrenda gwĩka, na ũngĩkorwo ũrĩa ũrenda gwĩka ti ndũkinyanĩire na mbeca iria ũrĩ nacio rĩ, rĩu ũgagĩkomba. Koguo ithuĩ ta SACCO rĩ, twanjagĩrĩria hau ha kũiga. Ũguo ũkagĩa na mbeca iria ũraiga o mweri, nĩgetha thutha wa ihinda rĩigana ũna rĩ, ũkagĩa na bata ũrĩa wĩnaguo, rĩu ũgoka gũkomba. Na nĩkĩo twĩtagwo savings and credit. Ũguo nĩ tũthomithagia members aitũ mũno atĩ nĩ wega mũno mekĩrĩre ũndũ ũcio wa kũiga na nĩgetha marĩhota gũkomba. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũyũ, ũndũ ũcio wa kũiga wĩ bata mũno tondũ wa maũndũ marĩa tũreka, ona mĩaka no ĩrathiĩ. Na rĩrĩa rĩthiĩ mũndũ nĩ akũrire rĩ, Gĩkũyũ kiugaga ũkũrũ ũrĩaga ũnini. Ũguo ũngĩkorwo ndwaigire rĩ, ndũrĩ kĩndũ ũrĩkorwo nakĩo gĩa gwĩka atĩa, gĩa kũrĩa rĩrĩa ũtarĩ na hinya. No ũngĩtuĩka gavana ndũĩ nĩ ũgagĩkĩrokera indo cia mũingĩ na rũhiũ. Rĩu icio nacio Gĩkũyũ kĩaugire Gĩkũyũ kĩaugire indo cia ciana inoragia kĩ? Itina rĩmwe. Nĩguo. Rĩu koguo ndwagĩrĩire gũciĩhoka mũno, wagĩrĩire kwĩhoka indo cia ciaku na nĩgetha ona rĩrĩa ũgakorwo ũrĩ na hau ũgĩthiĩ ũkũrũ-inĩ waku ndũkehũga. Nĩ indo ciaku waigire, ũgĩkomba rĩrĩa wagĩrĩire gũkomba, ũgĩka ũrĩa wekaga ũgĩkũrehera mbeca, ũgĩkũra, ũguo no kĩrĩa indo ciaku rĩu ndũgakorwo na thĩna. Koguo woiga no nginya njige ũtiganu wa bengi na SACCO. Njige nĩguo ngaheo maita matatũ. No nginya ũige nĩgetha ũkaheo maita matatũ kana maita mana. Koguo no nginya njige. Ũcio nĩ ũndũ twĩkĩrĩire mũno. No gũtuĩkaga atĩ rĩmwe directors ta inyuĩ nĩ mwĩkaga kĩndũ gĩtagwo inside borrowing tondũ mũtikĩrĩ na mũria. Na nĩkĩo SACCO nyingĩ igũaga. Reke njuge bwana Waihũra nĩguo SACCO nĩ igũaga nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ kũrĩ na inside borrowing kana inside lending. No ũndũ ũcio kũigua na mwĩ ma directors. Ũhoro ũcio ũgĩthire. Nĩguo. No ũndũ ũcio umanaga na kĩndũ twĩtaga governance. Governance. Angĩkorwo SACCO ndĩrĩ na governance ĩrĩa yagĩrĩire, ndĩandĩkĩte andũ arĩa magĩrĩire, andũ arĩa mena character iria cio, marona inda ciene magakorokera, andũ acio matingĩteithia kĩama. No mũngĩkorwo na governance njega, mũrĩkorwo mũkĩmenya atĩrĩ, CEO ũrĩa ũrĩ kuo akorwo nĩ ta niĩ rĩ, nĩ ngereire makinya marĩa marendwo ma kũvet. Akorwo nĩ directors nao nĩ mavetĩtwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩ, ta ithuĩ ta SACCO, gwakinya kuoya rũni, tũtirĩ ũndũ tũheagwo wa mwanya gũkĩra ũrĩa memba maheagwo. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩ, tũngĩkorwo nĩ rũni rwa director tũrahĩtũkia, director ũcio nĩ kuma umaga nja, rũni rwake rũkarĩrĩria atarĩ kĩ? Atarĩ ho. Ngĩmaikie njana mũkĩoyaine. Ona tũmoyaine, ũcio nĩguo watho wa governance ũrauga. Na nĩgetha ona memba arĩ harĩa nja rĩ, agakorwo ena faith kana na trust na kĩama gĩake. Ũraria ũhoro wa appraisal. Appraisal ya loan. Ta rĩu ũria atĩrĩ bwana Waihũra, ithuĩ tũrĩ na bilioni icio 5 cia andũ, ciaku milioni 1, ciaku 100,000. Tũngĩkorwo tũgũika maũndũ tũtarahakikicĩra andũ atĩ mbeca ciao nĩ cikaire wega rĩ, nĩ kuga tũrauga memba mambĩrĩrie kũruta mbeca ciao tondũ marauga haha tũtiũĩ ũrĩa gũgakorwo rũciũ, hihi mbeca citũ tũkũiga tũgakora nĩ ciarĩirwo, tũgakorwo kĩboroboro gĩake gĩa SACCO. Koguo ũcio nĩ watho twĩkĩrĩte governance structures citũ na policies citũ atĩ ũngĩkorwo nĩ rũni rwaku rũrarĩrĩrio ũrĩ staff kana nĩ CEO kana nĩ director, ũkauma arĩa angĩ makarĩrĩria, ũgoka ũkerwo rũni rwaku nĩ twarũrora no haha rĩ ndũrĩ na ũigĩrĩrĩku. Central Bank nĩ mũhutanagia nayo? Ithuĩ tũtihutanagia na Central Bank tondũ tũtirĩ tũratuĩka regulated. Okay. Okay. Thank you. Asante. Michael no anyita. Ndanyita. They are not regulated. How regulation regulation hau nĩ twaigua itirĩ iraingĩra. Na twacoka twaigua atĩrĩrĩ atĩ SACCO wĩragwo ũige nĩguo ũgakomba. Ũtanjĩra atĩrĩrĩ, savings and credit. And credit. Na no tũrĩũrie atĩrĩrĩ, gũkaga atĩa ngerwo atĩ ũ guarantee kai kũiga mbia ciakwa thĩinĩ wa SACCO gũtarĩ enough, no nginya ndinde ngĩũrũra ngiuga atĩ Subonjera ngĩũrũria mathĩna makwa kũrĩ na nĩ njigĩte nĩ mbia ciakwa. Nja nĩ gũtwĩra maũndũ macio. Kĩũria kĩngĩ tũtware makinya ma nĩ ndoka nĩ ndaingĩra bengi, ndĩrenda mbeca, makinya marĩa njagĩrĩirwo nĩ kũgerera niĩ ndĩ ndoka gũkomba na niĩ ndĩ ta customer wanyu nĩ marĩkũ? Okay, ũndũ wa mbere nĩ tuge ta bengi Tũtikoragwo na mbeca citũ. Mbeca iria tũkombithagia nĩ cia andũ aigithia a mĩthithũ yao, kũrĩ arĩa mokaga makaiga mbeca. Depositors. Depositors. Okay. Na hau nĩho andũ aingĩ mata-understandaga, tũmonaga tarĩ mbeca cia bengi. Tũgecia ici nĩ cia Equity. Nĩ cia Equity. Equity ndĩrĩ mbeca. Ici nĩ ciaku nake nake iria ciothe moka mwaiga. Tũkũrĩ andũ maigaga mbeca na matirakĩhũthĩra, na kũrĩ angĩ makoragwo makĩhũthĩra mbeca acio nĩo mokaga gũkomba. So waingĩra bengi rĩ, ũndũ wa mbere wagĩrĩirwo nĩ ũkorwo wĩna akaunti, na akaunti ĩno nĩ nyendaga kwĩra mũndũ nĩ ona rĩrĩa wahikanagia kana wahikaga rĩ, ũcio wahikagia nĩ wendaga kũmũmenya, ndwathire ũkĩmũkora ũkĩmwĩra ndakwenda Ũkĩhuria tũikarania. Ĩĩ. Ĩhĩ, no mũhaka rĩu tũkorwo tũkũmenyete. So akaunti ĩteithagia kũmenya ũrĩa ũhana, na mĩhanĩre yaku ti ya mũndũ ũrĩa ũhana, nĩ mĩigĩre yaku ya mbeca na kũruta. No mũhaka akaunti ĩkorwo na mbeca, no ũigaga mbeca atĩa na ũrutaga mbeca atĩa. Icio nĩcio ihotaga gũtũteithia gũtara tũmenye atĩrĩrĩ, rũni rũrũ mũndũ ũyũ aretia rĩ, ena ũhoti wa kũhota kũrĩha. So waingĩra wahingũra wakorwo wĩna akaunti rĩ, kũrĩ arĩa makoragwo na akaunti ihinda inene na kũrĩa makoragwo na akaunti ya hĩndĩ ĩyo. Nĩ tũroraga borrowing history, kũrĩa umĩte, wanakomba, wanarĩha, wanakomba mbeca cigana atĩa, warĩhire atĩa. So tukambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo appraisal, na appraisal yũkaga maita merĩ. Equity tũroraga maũndũ merĩ: capacity ya kũrĩha na character, mĩtugo yaku ĩhana atĩa. Na hau nĩho rĩu tũthiaga kũrora borrowing history yaku. Capacity, kana wĩna ũhoti. Capacity nĩ kana wĩna ũhoti, mbeca icio wakomba rĩ, wĩna ũhoti wa kũrĩha kũringana na biacara kana na kũrĩa ũrutaga mbeca. Na character Character. yaku tu, character yaku rĩ, ĩhana atĩa? Wanakomba kũndũ kũngĩ? Ĩĩ. Warĩhire atĩa? Wĩna savings account kũndũ kũngĩ? Ũigaga atĩa? Na maũndũ nĩ mahũthĩte rĩu, tũtũrĩ na nyamũ ĩno ĩretwo CRB, ĩraheana rũgano rwaku ruothe kũrĩa wothe wanakomba. Na ningĩ rĩu o mũndũ ũngĩũka Equity rĩ, nĩ tũrĩ andũ metagwo relationship officer. Acio nĩo macainagwo mũndũ kũringana na ũrĩa oka. Ũcio rĩu nĩwe ũhotaga gwĩka appraisal na akahota kũ determine kana loan rũu nĩ ũkũheo. Icoka he kĩndũ kĩtũroraga, purpose, ũrakomba mbeca cia Gĩtũmi kĩa mbeca icio gĩtũmi. gũkomba. Tondũ tũtiĩtĩkĩrĩte ũingĩre bengi tondũ mbeca ciĩkuo na nĩma nĩ nyingĩ na uge nĩ ũrenda mbeca. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ũkombe mbeca icio nĩkĩ, nĩguo tũhote kũmenya product kana tũkũhe rũni rwa mũthemba ũrĩkũ. Kwĩ different products kana kwĩ maloni mĩthemba mĩingĩ ma mabata tofauti, na makoragwo mathondeketwo na njĩra ya kũhota kũhingia maũndũ macio. So ndũngĩũka uge nĩ ũrenda rũni rwa cukuru, tũkũhe rũni rwa biacara, kana ũrenda rũni rwa kũrĩma, tũkũhe rwa biacara. Tondũ mĩrĩhĩre nĩ different kana? Mĩrĩhĩre nĩ tofauti na mĩbangĩre ya rũni rũu nĩ tofauti. So rĩu tũroraga character, ability na ũrenda mbeca ciake. Purpose. Purpose. Rĩu nĩho ũguo tũhote gũkũ na tũmenye rĩu kana nĩ ũkũheo mbeca kana ndũkũheo. Ĩĩ. Nĩ ndoka. Mbeca ti cia bengi? Ĩĩ, ti cia bengi. Nĩ depositors. Nĩ depositors. No ti ta ũrĩa twaigua CEO oiga haha thĩinĩ wa sacco, wambe ũige. Aca. Gũkũ Nĩ ũrĩa nĩ ũigaga nĩ ũguo agweta ũkĩrutaga. Capacity, character and purpose. Mbeca bengi ihũirie biũ. Mbeca ciĩkuo. Hena kanyamũ wa introduce getagwo CRB. Andũ maugaga nĩ notorious, atĩ ĩramenya nĩkĩ angĩkorwo rĩngĩ ndirĩ ndakomba, tondũ niĩ nginya andũ arĩa maroria mawĩra maiko wetio atĩ nyamũ ya CRB na mwanake aroimire form 4 mũthenya ũngĩ akĩũria wĩra. Nĩ tuge CRB nĩ kambuni yagĩthondekirwo na ĩkĩnyitana na mabengi na ona SACCOS rĩu nĩ iraingĩra na andũ aingĩ, kambuni nyingĩ nĩ iraingĩra cia mbeca. Na kambuni yagĩrĩirwo mũndũ akomba mbeca mũkamahe riboti, na it's agreed even with central bank, nĩguo andũ matigakiuge ma details ciao nĩ iraheanwo. So nĩ ao? Is it private? Is it arm ya thirikari? To ĩmwe, nĩ nyingĩ. Oh, they're different, eh? They're Nĩ different ithatũ in companies, Kenya. nĩ ithatũ, no harĩ ũrĩa network ciao ilinkĩtwo, the same information no amĩkora company A rĩ, nĩ ũkũmĩkora company B na nĩ ũkũmĩkora company C. No nĩ andũ individuals? Nĩ kambuni, they're companies. So rĩu wakomba rũni rĩ, nĩ metĩkĩtio central bank kũheo information yaku, nĩguo nani ndĩ mũkombithia ũngĩ rĩ, I'll go and check your history. So okorwo ndũrĩ wakomba rĩ, matina history yaku. Okorwo wanakomba nginya gaka ka bengi, gaka ka thimũ ũguo rĩ, ũgũkora nginya 500 mandĩkĩtwo kũu. Koguo rĩu nĩ karutaga marũni marĩa wanakomba, marĩa wanarĩha, marĩa ũrarĩha na marĩa ũtarĩ warĩha. Marĩhagia andũ mbia nĩkĩ? Ndũĩ no Kana hihi maũndũ macio nĩ Rĩu maũndũ macio nĩ ma mwena ũcio ĩ. Ĩtuĩkaga nyũmba yakagwo na Kĩrĩa gĩatũma njũrie. No ngwĩciria irĩhi rĩrĩa marĩhagia nĩ kĩndũ gĩtagwo service charge, tondũ nĩ marakũhe service, nĩ ũrenda statement yaku ya kuonania ũrĩa ũrarĩha kana Ũrĩa ũrenda statement, akorwo nĩ bengi, akorwo nĩ sacco, nĩ arenda agĩkĩheo 2,000. Statement ĩyo rĩ, nĩ agũkĩheo, nĩ agũgĩcanjwo kĩndũ kĩnini, ngwĩciria iringanaga na ũrĩa makũiguithanĩria. Nĩ niĩ kana nĩ mũko nĩ ũrĩa ũrakombithia? Ĩ tondũ maita maingĩ wonaga ũngĩkorwo nĩ wathiĩ gwetha clearance ya CRB, nĩo makũrĩhagia. Gũthiaga atĩrĩ, ta rĩu angĩkorwo nĩ bengi ĩrenda riboti yaku kana nĩ sacco ĩrenda riboti yaku, nĩo makũrĩhio tondũ nĩo maroya riboti ĩrĩkũ. Nĩo marakũrora. Nĩo marakũrora. No kũrĩ ũndũ ũngĩ ũthiaga, ta rĩu ithuĩ rĩrĩa tũreka tũreka nomination ya directors, director nĩ abataraga kũrehe certificate ya CRB. Ũguo tondũ nĩwe ũrathiĩ gwĩtia information ĩyo rĩ, nĩgetha aheo certificate ĩyo, nĩwe ũrĩhaga. Ũkarĩha. Ũguo kũringanaga nũ ũrenda information, nĩkĩo arĩhagio Nĩ service charge. Mahakagwo hihi? Ndiũĩ Ndakũrigwo tondũ rĩrĩ ũkĩandĩkana, ũkĩmenya atĩ nyamũ ĩno nĩ njega ya kuma kũrĩ CRB? Reke njuge CRB onao nĩ regulated. Nĩ regulated. Tondũ nĩ maregulatĩtwo nĩ central bank, na kuoguo tũtingĩ expect atĩ no makorwo magĩtĩkĩra njĩra cia ngungo. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, information ĩrĩa ĩrĩ na ũmwe noyo ĩrĩ na andũ arĩa kũ arĩa No kũrĩa we ũrenda gũthiĩ. Ĩĩ. Oh. Ĩĩ. Maiko no waigua. Nĩ ndaigua na ndathikĩrĩria bengi na ndathikĩrĩria sacco. Ndaigua bengi mena makinya atĩ ũgĩũka nĩ mekwamba menye we wĩ ũ, ũroka gũkomba nĩkĩ, mĩtugo yaku ĩhana atĩa, nĩ ũkombaga ũgathiĩ ũgatigana kũu kana kĩ, kana no nyite ũhoro ũcio. Macoka makoria atĩrĩrĩ, ũrakomba nĩkĩ? Purpose. Purpose yaku ya gũkomba nĩkĩ? Ndoka he mwena wa sacco rĩ, na ngwĩciria haha nĩho rĩu nyingĩ tũrakĩona o mũndũ o mũndũ okĩra nĩ araingĩra sacco, tondũ nĩ ndĩramenya ndaiga mirioni 3, tukiuga tukinye mweri ũigana ũna nĩ ngũka njoe ciĩ 9. Yeah? No nĩ ndaigua haha ta hena mĩbangĩrĩro atĩ andũ aya ona nĩ maramba gũka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ, ona ngwĩciria ona ũguo ũrathiĩ gwĩka rĩ, mbotiga na mirioni 9, twambe tũkũne 4 tondũ nĩ ũkũhota kũrĩha ũũ no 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 ndacoka sacco ngaigua tarĩ waiga iga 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 ciakinya mirioni nĩ ũkũheo 3. Na no gũtwĩra kwĩna nĩ gwĩkotwo kwĩna inegene atĩ SACCOs itirahota kũheana marũni tondũ maita maingĩ nĩ irakombaga bengi. Ndiũĩ kana nĩ ũtwĩra ũguo, atĩ ũgakora rĩngĩ kwĩna andũ ta 1,000 maiko marenda marũni. Marĩte raini. No wĩra wanyu nĩ wa gũiga mũkĩmatindĩkaga mĩeri 3, mĩeri 5, mĩeri kĩ, tondũ hihi kũrĩa mũragĩraga tũbeca bengi nayo nĩ ya mũgiririe. Okay. Wa mbere reke njuge ithuĩ ta sacco, tũtitindaga tũtirũmagĩrĩra mũno atĩ ũrĩa ũrenda gwĩka nĩ ũrĩkũ, atĩ nginya tũmenyage biacara ĩrĩa ũrenda kũruta nĩ ĩno na ĩkũhana ũna na ũna, tũtirũmagĩrĩra ũguo. Nĩ tũheaga member freedom nĩgetha ũrĩa arenda gwĩka eke. No ningĩ rĩ, nĩ tũroraga kĩndũ gĩtagwo guarantor, na guarantor rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkũĩ wega, na nĩwe twĩraga, tũkwĩraga rĩrĩa ũrenda rũni rĩ, reke akũ guarantee. Na guarantor ũyũ waku tondũ nĩ mũrataguo rĩ, na nĩ arakũrũgamĩrĩra rũni rũrũ rĩ, na arakũrũgamĩrĩra atĩ ũngĩkaremwo nĩ kũrĩha arauga nĩ ngarĩha. Ũguo ũrĩa ũrenda gwĩka rĩ, nĩ aracũthĩrĩria akamenya ũrĩa ũrenda gwĩka nĩ ũna, atanekĩra kĩrore gĩake gĩake ho. Ũguo ngenda kuga ithuĩ tũtirũmagĩrĩra mũno ũhoro wa maũndũ marĩkũ macio ma kuga atĩ no nginya tũmenye ũrĩa ũrenda gwĩka. Atĩrĩrĩ, reke tũgũtirie Michael. Ĩĩ. Then niĩ ndingĩgĩtonya sacco ĩkĩrĩ yake tondũ rĩrĩ nĩ ndaiga mbeca ciakwa ciakinya mĩeri 6, Michael, ũcoke ũnjĩre o ndonye gũkũ njethe guarantor Michael Njenga Karo na ng'ania na ng'ania atĩ nĩguo ũhe mbeca ciakwa. Ndaigire mbeca no gwakinya ningĩ gũciĩtia ndinde ngĩhook gũkũ ũguo ngĩraga andũ nĩ ndĩrenda gũkomba ndĩna mathĩna. Atĩ thibonjera. Ĩkĩrĩ yake kaba ngĩtonya bengi Thibonjera. thiĩ tũcemanie tu na Edith Kamau nĩanengere mũrangi wakwa ndaremwo agoka kũnda. Nĩguo. Ĩĩ. Reke njuge ũndũ ũcio tũũrore maita merĩ. Wa mbere tũũrore atĩrĩ, ũngĩkorwo mbeca iria ũigĩte nĩcio ũroka kuoya rĩ, ndũragwo ũgethe guarantor tondũ nĩ mbeca ciaku ũreka atĩa? Kwa mũhiano rĩ, Ũroya. ndasave ta mirioni 1. Niĩ ndĩrenda kuoya mirioni 1 ĩrĩa ndĩ mwĩnayo. No mũtiuga mũndũ no oe maita 3. Ngĩoya maita 3 moguo rĩ, nĩ batiĩ gwetha guarantor? Nĩ ũbatiĩ gwetha guarantor tondũ rĩrĩ bwana Waihũra, mbeca mirioni ici ingĩ 2 ũroya rĩ, ti ciaku, nĩ cia mũndũ ũngĩ kana nĩ cia andũ angĩ. Sacco ĩkĩrĩ yake mũndũ. Sacco nĩ ya rĩrĩ, tũmahakikishe mbeca iria ũroya rĩ, tũtirakũnengera na rũciũ tũtiũĩ nĩ igeka atĩa, nĩ ikarĩhwo. Nĩ tondũ we rĩ, Sacco nĩ we na ũrĩa ũngĩ mũgoka hamwe, trust, through trust, mũkarehe mbeca hamwe, mũgasave, nĩgetha we woya ũmũthĩ, bwana wa ihũra rĩ, ũkarĩha ũrĩa ũngĩ nake nĩagoka mĩeri 6 nake arĩhe. No ũngĩkorwo tũrakũhe rũni no ndũkũrĩha rĩ, ũrĩa ũngĩ nake akoya rĩ, ndagakora gĩa gwĩka atĩa, gĩa kuoya. Koguo nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, nĩ wega gũkorwo na guarantor. No ningĩ njoke nyongerere njuge atĩrĩ, to nginya ũgĩe na guarantor. Mũndũ, andũ nĩ meyakaga, ona members iria twĩ nao, ta rĩu ithuĩ tũkoretwo kuo mĩaka 33 ĩrathiĩ. Kimisitu. Ĩĩ, na mũndũ wambĩrĩirie o harĩa twambĩrĩirie rĩ, nĩ akũrĩte rĩu na akagĩa ona indo ciake, ena mĩgũnda yake, ena buroti, ena nyũmba, ena ngari. Ũcio to nginya athiĩ agethe guarantor, nĩ akwĩrũgamĩrĩra na indo ciake. No ningĩ rĩ, ũrĩa ũreyaka kana ũrambĩrĩria rĩ, no nginya ethe guarantor angĩkorwo nĩ akwenda mbeca makĩria ya iria we aigĩte. No ũngĩkorwo ũroya iria ũigĩte, tũtigũkũhe thĩna atĩ ũgethe mũndũ ũgũkũrũgamĩrĩra rũni. He handũ Kenyongerere ũhoro wa purpose ya guarantor. Handũ harĩa tũkwaragia ũhoro wa character, ũngĩaga guarantors, gũtirĩ mũndũ ũgĩkũhe mbeca. The first role ya guarantor nĩ character, ya gũthima character ya mũndũ ũcio. Koguo angĩkorwo andũ matikwĩhokete rĩ, nĩwona ndigũkwĩhoka na mbeca ciakwa. Koguo ũngĩrehe, ona ithuĩ twĩtagia guarantor bengi ũmwe kana erĩ, no ũngĩũka ũtue no guarantor, kĩũria kĩa mbere nĩ kũrania, ĩkaĩ mũndũ ũyũ ũikaraga kũ, ĩkaĩ mũndũ ũyũ wĩkaga atĩa. Ũyũ ũtarĩ arata. Ũtarĩ arata rĩ, ũtarĩ na andũ mamwĩhokete rĩ, niĩ kweli no ndĩmwĩhoke na mbeca ciakwa? Na nginyagia rĩu hau maũndũ makarũgama. Koguo guarantor nĩ maũndũ merĩ purpose. For the purpose ya sacco rĩ, ĩkoragwo gũteithia kũrĩha ngĩrega. For the purpose ya bengi one, ĩkoragwo ĩrĩ character. Rĩu nĩ gũtuonia kũrĩa mũndũ ũcio arĩ, angĩaga angĩkĩũra, tondũ nĩ makĩũraga. Rĩu tũbataga guarantor agĩtuonia harĩa mũndũ agĩthamĩire. So those are the purposes. So they really play a big role, na nĩ tuge nĩ mateithagia mũno, tondũ nĩoĩ angĩaga gũtũhe information, no ũkũrĩha rũni rũu, tondũ the law is very clear. Michael, ta twĩre rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo na mũndũ anjĩre ndĩmũcaĩnĩre ũguo rĩ, nĩ kuga atĩa? Ngakorwo hana Jesu Kristo atĩ Wĩ mathĩna guarantor. Make nĩ niĩ ngakua aga kũrĩa Mũrigo wake wothe. Ĩ, tondũ maita maingĩ andũ wanaigua mũndũ akiuga atĩ we caĩnĩrai, we caĩnĩra, ta mũthuri ũyũ ũrona haha ana thĩnio mũno nĩ andũ nĩ kwagĩra akamacaĩnĩra, mũndũ Mũndũ akora kamba. acoka agathiĩ na akahutata. Ĩĩ. Nĩ kuonania tokorwo ũgĩcainagĩra andũ ũtakĩhokete kana ũtoĩ, tondũ ndũngĩgĩkĩrĩra mũndũ kĩrore ũtoĩ. No gũkũ wabici ici Ĩni. mũndũ agoka. Tũtiraria ũhoro wa atĩ andũ ũtoĩ. Ĩĩ. Rĩu tukiuga kiugo ũguo gĩkaga kĩandĩka kĩara kĩu tiguo ũrakiuga. Koguo tondũ kĩrĩa twenda gũthereria andũ nĩ atĩrĩrĩ, koguo guarantor no tondũ nĩho karĩu kiugo kĩngĩ kĩagwetwo thĩinĩ wa sacco na kĩagwetwo thĩinĩ wa bengi. Ona ngumbato ici ngwĩciria Ona ciĩna ngumbato guarantor. ndĩraigua atĩ Ndigwĩciria kũrĩ handũ mũndũ ũngĩthiĩ. nginya nĩ orotaga ng'ombe. Ĩĩ. Ndigwĩciria kũrĩ handũ ũngĩthiĩ Ona ũhoro-inĩ gwa Shylock. ũkoniĩ ngombo wage guarantor, tiga ũkorirwo kĩrĩa ũrenda no kĩrĩa ũigĩte. Na njoke hau hangĩ, Madam Kamau auga atĩ mũndũ ũyũ no nginya ũkorwo mũĩ, na kũmũmenya rĩ, ti gũkorwo atĩ nĩ mũcemanagia rũcinĩ mũkaruta wĩra. Nĩ kũmũmenya atĩrĩ, mũndũ ũyũ anyita mbeca rĩ, ahanaga atĩa. Kũrĩ andũ manyitaga mbeca makahana ta kĩongo gĩaka atĩa. Kĩarũga. Kĩarũga. Na kwĩragwo ũngĩkenda kũmenya mũndũ wega rĩ, mũmenyerere na mbeca Na rĩrĩa mũthĩni. Na rĩrĩa ena power, maũndũ maigana. Na ĩrĩa anyuĩte kawaga. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo menyaga mũndũ ũrĩa mũndũ njĩra ĩrĩa ĩngĩ yake. Torĩa mĩtambo itũ ĩraharaganĩria. Rĩu nĩ tũramenya nĩa. Rĩu koguo rĩ, nĩ wega ũmenye mũndũ thĩinĩ, tondũ nama o ũguo ũrauga kwa njĩra ĩngĩ, na nĩ wega tũrore maũndũ biũ ũrĩa marĩ, nĩ atĩ ũrarũgama o ta Jesu, ũkauga atĩ mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũĩ, na mangĩkaremwo nĩ kũrĩha nĩ ngarĩha. Ũguo nĩ ta kuga ũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndangĩremwo nĩ kũrĩha No, tondũ nĩ ndĩmũĩ. Ndarigwo atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ nĩ akarĩha. Angĩkorwo nĩ mwega, tondũ bengi ngwĩciria no ndĩma understand, tondũ rĩngĩ no account ndabatara ĩtiguo na history ĩno wagweta, capacity, character and purpose. Hihi ti necessarily ngorwo ndĩna bengi, ndĩna bengi, ndĩna mbeca, koguo nĩkĩo hihi mũranjĩtia guarantor. No rĩu rĩ, mwĩna mbia ciakwa rĩngĩ cĩbĩte mwaka, no na inyuĩ nĩ inyuĩ mũnjũĩ, tondũ nĩ inyuĩ muoyaga mbia ciakwa, mũcoke mũnjĩre atĩrĩrĩ, tonya gũkũ wethe andũ arĩa makũĩ. Does it make sense? Rĩu ithuĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩmũrĩ. Ĩ, tondũ hihi nĩkĩo tũmaga andũ mathiĩ bengi makauga reke thiĩ tue, tondũ ndirĩ na mbia kuo ĩ, ngakombe gũkĩra thĩinĩ wa sacco. Na rĩrĩ, andũ arĩa magacĩraga thĩinĩ wa sacco macokaga makoima kũu magathiĩ bengi. Reke njuge gũtirĩ handũ hatendagwo guarantor. Na guarantor bata wake nĩ ũrĩkũ? Kana security, ke tũmĩte security to bengi makũmĩoya na njĩra ya nĩkĩ ũrarehe kĩrũgamĩrĩre, na ithuĩ tũramĩrora na njĩra ya rĩngĩ nĩ guarantor ũkire. Security ĩrutaga o wĩra o hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo ndũrahota kũrĩha kĩ rũni rwaku, tondũ rĩrĩa ũrahota kũrĩha rĩ, no hinya ũhoti waku wa kũrĩha tũroraga. No twakinya kũrora rĩrĩa ũngĩkaremwo nĩ kũrĩha, harĩa hangĩkarorwo rĩ, tũroraga tũkona mbeca iria wĩnacio no irũgamĩrĩre, no ikũrũgamĩrĩra kiwango kĩigana atĩa. Angĩkorwo itikahota kũrũgamĩrĩra kiwango gĩ gĩothe rĩ, tũgathiĩ kũ? Tũkaruta mbeca ici kũ? Kĩu nĩkĩo kĩũria. Korwo no twage gwĩka ũguo rĩ, mũndũ nĩ aremwo nĩ kũrĩha. Director nĩ Na mbeca iria, na mbeca iria igĩte Director nĩ etagio guarantor? Gũtirĩ mũndũ ũtetagio. O ta ũrĩa njugire nĩ atĩ kwanza director na staff ũcio nĩ wororagwo makĩria, tondũ ũmenye ũyũ nĩwe agent Nĩ thĩinĩ wa mũrangĩri SACCO. wa ũtonga ũyũ. Ĩĩ, na angĩtuĩka aheo watho kana rũtha rwa gwĩkaga o ũrĩa kwenda na indo cia principal wake rĩ, nĩ agũthũkia maũndũ. Koguo onake nĩ oragio. Rĩu nĩho ngugaga atĩrĩ, ũngĩkorwo no 1 million wĩnayo, rĩrĩa ũkaremwo nĩ kũrĩha na tũkũhete 3 million, kĩũria nĩ atĩ tũkaruta 2 million ici ingĩ kũ? Kĩũria kĩu ndiũĩ kana twahota gũcokia, na nĩkĩo tũretha guarantor. Mangĩkorwo nĩ makuire. Gũtiagaga maũndũ ta macio ma gĩkuũ, na nĩkĩo kũrĩ kĩndũ gĩtagwo insurance. Na nĩ ndĩreciria ona tũkĩaria ũhoro wa rũni, tũtingĩtiga insurance nja. So if there is insurance rĩ, ũrakĩbatara guarantors yake? Ũrabatara guarantors tondũ rĩrĩ, insurance ndĩrũgamagĩrĩra rũni tondũ mũndũ nĩ atiga wĩra kana nĩ orwo nĩ wĩra. Insurance ĩrũgamagĩrĩra mũndũ akua kana mũndũ aga ũhoti wa kũruta wĩra rĩngĩ. Angĩonja. Ĩtagwo permanent disability. Hĩndĩ ĩyo insurance nĩyo ĩgwĩka atĩa? No insurance ĩngĩtuĩka wĩra wayo nĩ kũrĩhaga marũni ma andũ arĩa maremwo nĩ wĩra kana matiga wĩra rĩ, ona ndĩngĩkorwo ĩrĩ in business. Ĩkũhara o rũcinĩ, gwĩkinya thaa 7 rĩ, ndĩrĩ wĩra. Mahinge na ngwĩciria wagĩrĩirwo nĩ gũtwĩra kana hihi mũndũ angĩkorwo e SACCO igĩrĩ. Ndaiguire ta watho ũragiririe mũndũ gũkorwo e SACCO-inĩ igĩrĩ. Watho nĩ ũgirĩtie, ona ti ndũragiririe, ũtũraga ũgirĩtie, no ndũgiragia ũkorwo ũrĩ SACCO igĩrĩ. Ũgiragia ũkorwo ũrĩ SACCO igĩrĩ irategemera source ĩmwe ya income. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, we ũrĩ gũkũ na ũraruta wĩra na Citizen, nĩ wa nĩ ũrathiĩ kũgĩra rũni gwitũ Kimisitu, na ũrĩ na SACCO yanyu ya Royal Media. Ĩĩ, na RMS. SACCO icio cierĩ irategemera o mũcara ũrĩa kĩ O ũyũ. waku. Ũguo tũkĩrora ũhoti waku wa kũrĩha rĩ, nĩ tũtigũkĩrora mũcara waku. Ke tuge nĩ warehe marũ, nĩ warehe rũni gwitũ na warehe rũni rũngĩ kwa Citizen SACCO, rũcinĩ rũmwe Citizen SACCO makĩrora mone mũcara waku rĩ nĩ 100,000, ũguo wĩna ũhoti wa kũrĩha rũni rwa 3 million, na ithuĩ tũrore wĩna 100,000, wĩna ũhoti wa kũrĩha 3 million, tũkũhe Citizen SACCO nao makũhe wĩna milioni cigana? 6. Guoka kũrĩha rĩ, ũkarĩha na kĩ? Ndũrĩ na ũhoti. Koguo nĩkĩo kũregagwo atĩrĩrĩ, ndũgakorwo na SACCO igĩrĩ irategemera handũ hamwe. No ta rĩu no ũkorwo wĩna SACCO, ũrĩ Kimisitu SACCO, no ũrĩ mũrĩmi wa kahũa, wĩ SACCO ya arĩmi a kahũa, no ũrĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria, wĩ SACCO ya iria. Ũguo no ũkorwo SACCO nginya inya, bata itigakorwo igĩtegemera Itigakorwo cigĩtegemera handũ hamwe hamwe. ha kũruta ũhoti wa kũrĩha. Rĩrũ no nginya tũikĩrie tũgĩcoka. Edith, no twende warĩrie mũndũ ũcio wĩtagwo guarantor. Ngwĩciria mũndũ ũcio wĩtagwo guarantor nĩ mũndũ onake we mwenyewe ũteyũĩ, tondũ ndũramenya ũguo. Ndĩritũria atĩrĩrĩ, ndahana Jesu ndambwo mũtharaba igũrũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ. Maiko ũyũ ũrona haha. Tũrĩhĩire andũ gũkũ mũno. Arĩhĩire andũ ũguo agacaya aratake. Tũrĩhĩire andũ gũkũ. Taina. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya ũmũthĩ, tũkĩaria ũhoro wa njohoro na ngombo. Tũkathiĩ tũkĩũranagia ciũria citiganĩte. Wa mbere nĩ makinya marĩa wagĩrĩirwo nĩ kuoya, na nĩ twatarĩrio wega mũno mũno nĩ makinya marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kuoya ũgĩthiĩ gũkomba. Wa kerĩ, nĩ twaigua mũndũ ũngĩ waingĩra haha ũretwo guarantor. Tũkũmenya wĩra wa guarantor nĩ kĩ, na we ũgĩthiĩ kũ guarantee mũndũ nginya harĩa ngumbato rĩ, nĩ kĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũĩ. Ona he kaũndũ ndona, insurance. Insurance yaingĩra. Atĩ no ĩrĩhire wakua. Ĩrĩhi rĩrakua na nĩ megũtwĩra atĩrĩrĩ, percentage ya mbeca ici nĩ kĩ mara insure, kĩ nĩ kĩ gĩkĩ of the total. Ndiũĩ kana nĩ wega. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũrathiĩ kũhe mũndũ rũni, nĩ mũmwĩraga details hendagwo the devil is in the nĩ ũrutaga gĩthũngũ haha wanjĩra atĩ oro ũguo rĩ, ingĩgacoka ngũthite njuge wacainithirie ũnjĩkĩrĩire mũcinga haha. Tũnamba Na tũtũ, ndwanjĩrire atĩ nĩ tũnamba ngata, tũtũ tondũ tũnini. Nona tũnamba tũtũ. Tũnyamũ tũmandĩko, tũmandĩko page 18 kana 12. No harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũcaina hahana ũũ. Okerwo thaĩ na haha, thaĩ na haha, thaĩ na haha. Rĩu macio mangĩ nĩ ngorete. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na no tũgũcoka tũranie atĩrĩrĩ, no nginyanagia we, no nginyanagia ũkombe. Ũgĩthiĩ gũkomba rĩ, nĩ atĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩciria? To gũkomba tondũ nĩ ũraiguire nĩ kũrathio Dubai kũgĩra atĩ human hair, nawe ũteng'ere. Ona rĩrĩ, Michael, aindĩthi onao nĩ mathĩnagia andũ. Twakũrora rĩ, tũrona no qualify ingĩkuona rĩ, we rĩu no tũkũhe ga top up na thimũ itarathira. Thimũ itarathira, ũgacoka ũkaha parking, ũgakora na mũndũ agakĩnjĩra nĩarenda kũhe mbia. Atĩ top up. Atĩ top up. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, reke tũikĩrie, tũgũcoka kahinda hatarĩ kũnene.